wegwatire broti ya 50 by 100 mwena wa matu na 149,000 shillings only. Broti ici cidaika 10 tu kuma tauni ya matu. Guthie kuna broti ici ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa kubook site visit aliana wa boy 0717500100 kana waliana wa moyo 0740333888 kana utuserera ofisini itu ya Thika Town, Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Orege tukakwamukira mitambo-ini ya Inoro TV. Tugethina mbere ni ati President William Ruto ni eraneire gutigirira maabitha a mbuto ciothe cia mbirarũ ni mamukira motungata makinyaniru makiria megie ugima wao wa mwiri niguo mahota guthie na mbere na kuruta wira uria mehokeirwo wa kugitira bururi. Igongona-ini ria kuririkana maabitha aria makuite mari wira-ini, President augite thirikari yake ni hariirie kumanyitirira na gutigirira gutire undu ugutuma magonderere wira-ini wao. Wabui wa Macharia na ripoti ino. Tariki 14 mweri-ini wa 10 ukoragwo uri muthi wa kuririkana ona gukungwira maabitha mbirarũ aria magurarite ona aria makuite mari wira-ini wa kugitira bururi. Mwaka-ini uyu igongona riri rigitabanĩrio kĩharo-ini kia maabitha mbirarũ kia Laikipia. Igongona-ini riri riria rikuhumbitwo riri ni komanda munene wa mbuto cia mbirarũ bururi-ini President William Ruto. Maabitha aya makũngũire na njĩra ya kuonania ũtaaramu uria makoretwo makĩhũthĩra gũkinyaniria wĩra wao. President ni agathĩrĩirie family cia maabitha aya akiuga umĩrĩria wao ona kumanyitirira nikuo gutumite wira wao wĩkũranĩre ona magatambũrĩka mabũrũri-inĩ mangĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kia Africa. Our freedom and sovereignty are hard-won products of great sacrifice that we must always guard with utmost vigilance in honor of those who sacrifice for it and in order for us to achieve sustainable development. Arita njĩra ya kwagĩrithia motungata ma maabitha aya, President ni anĩrĩire atĩ nĩ megũkorwo makĩongerera matharaita thito-inĩ cia mbũtũ ici kũrĩa morĩtie mathio na mbere na kũruta wĩra wao na ũrũngĩrĩru. And the government commitments in this regard will remain paramount, and we will continue to invest in our men and women in uniform through the provision of training and education, complemented by the acquisition of relevant weapon systems, equipment, and guaranteeing access to medical care that is holistic, that is reliable, and effective. Tiga kuiga ũgitĩri, maabitha aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Akenya mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa makoretwo magĩka makĩria kaunti-inĩ iria ikoretwo na tharĩkĩra cia mahiũ. We continue also to carry out humanitarian civic action in support of local communities as part of humanitarian civic action. In the past year, in countries of Baringo, Laikipia, Samburu, and Marsabit, we have done a lot of dams, including water funds and boreholes. Riri ni igongona rĩa 11 kuma rĩrĩa bũrũri wambĩrĩirie gũtambũra mũthĩ ũyũ. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Uria wari minista wa urimi Felix Koskei ni amuritwo ta munene wa arutia wira thingira-ini wa iregi na munene wa arutia wira thirikari-ini giturwa kiria kiraikarirwo ni Joseph Kenyua. Munini wake egukorari uria arari governor wa county ya Turkana Josephat Nanok, David Ndi, Agustin Cheriot, Kamau Thuge, Mohamed Hassan na Nancy Laibuni mamuritwo ta atarani a maundu megie ukuria wa utonga wa bururi. Kato Olemetito amuritwo ta murugamiriri wa mihango ya thingira wa iregi. David Mugonyi ni murugamiriri wa ruhonge rwa ukinyaniria ofisi-ini ya president, nake Hussein Mohamed amuritwo ta mwaria wa thingira wa iregi. Hihi ũngĩkora hau ũikaraga niho hakoragwo harĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya ri ũngĩka atĩa?
Kiuria giki nikio kigarurite muturire wa Joseph Gituma thutha wa mwanake wa ukuru wa miaka 29 anyitanire na arutwo a mathomo ma geography gutafanio thuthuria makihuthira ugi wa mitambo etiganite uria uronania gatagati ka bururi wa Kenya ke mugundaini wake itura-ini ria Thangathi igembe ya muhuro county-ini ya Meru. Kuma riria ndeto eno yaumbukire mugunda wa Kenya ukoretwo uri kiguciririo kia agendi na arutwo makioha thabari ya gwikira ndeto eno Kode. Chega Wambui niwe na ripoti ino. Mugundaini wa Joseph Gituma itura ria Thangathi igembe ya muhuro county ya Meru kurerikana niho gatagati ka bururi wa Kenya kari handu hamwe na wa Isiolo toria gukoretwo kuyo. Kunaona? Senta ndio hii. Gituma aratucokia thutha nginyagia Dithemba mweri 27 mwaka muhituku muthenya uria arauga aumireirwo ni andu mena kamashini karutaga mugambo wa merekeirie haha. Walikuwa wamechoka kabisa na walikuwa wamebeba hii mti ya kupanda hapa. Hii walipanda hapa. Sasa ndio hiyo kitu iliwaelekeza hapa, wakaingia hapa. Kuingia hapa ndio walisema ilikuwa center ya Kenya. Lakini kitu ya anja wakati walikuja hapa kuna kitu natural ilikuwa hapa. Kufika hapa kulikuwa na kasimo. Kulikuwa na kasimo natural. Hata kukilimwa hiyo simu ilikuwa. Sasa hii ambapo ninika mti imepandwa kulikuwa na shimo. Shimo hiyo ilikuwa natural. Sijui ilikuwa namna gani. Haikuwa nini, haikuwa hata tukilima hatakuwa tukinjua, lakini siku hiyo ilikuwa. Walikuja wakaniambia tulitafuta center ya Kenya na wamekuta center ya Kenya hapa. Wakaniuliza, umejua hii itakuwa center ya Kenya? Mwimuto Kavete county ya Kiambu turashemania na Brian Njage mwanake wa ukuru wa miaka 29 mena mutumia wake wa Boy Mutwiri. Naya niyo Gituma arauga mamumireire. Marauga matuire itua ria gwetha gatagati ga Kenya thutha wa Njage kwambikwo thuthuria na kuona gatagati ga bururi wa Kenya gatikoragwo Isiolo no ke handu county-ini ya Meru. So pia nakuanga kama mtu unapenda history. So nikiangalia history naona pia kuna watu nisijua wanaambiwa kama Dr. Livingstone alitembea akadiscover Lake Victoria, mwingine akatembea akadiscover the source of River Nile. So nikaanza kujiuliza nini ambayo ijakuwa discovered bado, especially hapa Kenya kwenye tuko. Nini mtu anaweza discover? So nikamocha nifanye calculation nipate the center point of Kenya. So mara kwanza actually later before nipate Google nikasema what is the center of Kenya. Kwa this did not come as a surprise. Ona gweka ma hikes. Kurigana na aria macorire mapu ya Kenya ikoragwo igayanitio ni mikururo yoikaine ta latitude ikiuma mwena wa irathiro irorete ithuiro nenge yoikaine ta longitude ikiuma rugongo ikurukite na Njage arauga ithimi cia raini ici nicio cia muhotithirie kumenya haria gatagati kari. The latitudes, the longitudes unafanya hesabu unapata katikati, but mimi si mtu wa hesabu, nikatafuta usaidizi wa bibi yangu, yani amefanya economics, rafiki yangu Dennis amefanya statistics, nikamwambia nini ndio mnafanyaga hesabu zaidi yangu niambieni kama hizo hesabu zina make sense, tukafanya na wao na tukapata hiyo ndio katikati yake. Augite kwaya gukorwa aria maugire gatagati ga Kenya ke Isiolo he maundu matatafanirie. So nadhani the reason Isiolo ilikuwa inasemekana kuwa the center of Kenya, ukiangalia the map of Kenya we lay out katikati, you know, Isiolo looks like it's the one smack at the center if you don't do any calculations. Ukiangalia tu from a layman's perspective, juu hata ile mali tulipata actually ukiwa umesimama hapo juu you can see Isiolo County ukiwa umesimama hapo juu hiyo mahali. Gituma augite thirikari hamwe na ruhonge rwa ugendi makiria county ya Meru magiambika uthuthuria wao na makinderio horo uyu ni undu ungirehe wathi mweru guku amukuma riria ndeto ino yaumbukire ni kwambitie kuguciriria agendi. Oho ni moritie muingi uyukie mutugo wa guthiaga kwirorera maria maturigiceirie miena itiganite bururi-ini na nja wa bururi. Amweyo ni njira imwe ya kuhoreria na kuhingura meciria mathundure kana methe macokio ma maundu matuire na kiriga. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui.
Ngucanio ya watho nĩ tumũkĩte igũrũ rĩa wagĩrĩru wa bata wa gĩturwa kĩa CES kana mũnini wa minista thĩinĩ wa thirikari. Commission ya aruti a wĩra wa mũingĩ ĩgĩkinyanĩria atĩ mũingĩ nĩ ũrenda gĩturwa kĩu thengia igoti kũrũgamia mĩhang'o ya kwandĩka ma CES kũrũmĩrĩra cira ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Igoti rĩrĩga gwathana mĩeke ĩyo ndĩkambe kũihũrio, no PSC yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũria arĩa marenda wĩra ũcio matwe marũa mbere ya mũthia wa mweri. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Tariki 22 mweri wa kenda nĩguo commission ya uruti wĩra wa mũingĩ ya PSC yoririe mũingĩ ũheane woni waguo wĩgiĩ bata wa gĩturwa kĩa mũnini wa minista kana CAS thutha wa gwathwo yethe woni wa mũingĩ nĩ President William Ruto ũrĩa kũringana na gĩcunjĩ kĩa 132(4)(a) gĩa gatiba arĩ na ũhoti wa gũtura wobici o yothe ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Thutha wa kũngania woni wa mũingĩ, commission ĩyo rĩu yugĩte atĩ mũingĩ ũrenda gĩturwa kĩu gĩa CAS gĩkorwo ho na tariki 12 mweri ũyũ ĩkĩanĩrĩra kũria mũndũ o wothe ũrenda wĩra ũcio andĩke marũa na ĩkĩruta ihinda rĩa kinyagia tariki 27 mweri ũyũ andũ meke guo. Hĩndĩ ĩno nakĩo kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩathiĩte igoti-inĩ gũtetia mũbango wa PSC wa kũria mũingĩ ũheane mawoni ma gĩturwa kĩu gĩa CAS. LSK ĩkiuga mũbango ũcio warĩ na nduma na atĩ iturwa icio no kuongerera mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ na mĩcara, na igoti kũhetũkĩra mũcirithania Monica Mbaru rĩgĩatha PSC ndĩgathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũihũria mathenya macio kinyagia cira ũgathikĩrĩrio tariki 24 mweri ũkĩte. The Law Society also wishes to point out to members of the public that the courts have stayed the establishment of the office of the Chief Administrative Secretary. Therefore, unless the court orders are vacated, both the government and the public should refrain from participating in any actions in breach of the court order. No thengia ya watho wa igoti, PSC muthenya wa ira irathire na mbere kũria arĩa marenda iturwa icio mathiĩ na mbere gũtũma marũa mao ikiuga nĩ ũnganĩtie woni wa mũingĩ. Iturwa ici cia CAS cianjĩrĩirio nĩ President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa ciatumũrire ũrugarĩ wa ũteti gũgĩtuĩka ciarĩ cia kũhe arata ake a ũteti arĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ mĩeke ya gũtungata thirikari-inĩ. Commission ĩno ya PSC oho nĩ tarĩirie mawĩra ma CAS arĩ gũkorwo atĩ ma CAS megũkorwo marĩ rungu rwa minister, megũkorwo marĩ na wobici ciao iria marĩcokagia ciũria cimegiĩ, makorwo marĩ ndaraca ya ũkinyanĩria wa ministry na mbunge cierĩ o hamwe na thirikari cia kaunti, na nĩo marĩrũgamagĩrĩra minister na makaruta wĩra ũrĩa ũngĩ maheo nĩ a minister. Hadwini Hainoro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tũgĩcokereria famĩlĩ ĩmwe gwĩtĩkĩrio thikũrie mwendwa wayo wathikirwo kwene mwena wa Embu. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 00022. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na magĩkĩro marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you